riu ne kwina bunene thini wa gikoyo gitu ciana citu ni nyuire boy child nake no wocio tutiramenya ndaramenya kana ni ruguru kana ni itherero na haria aumirira to brona to sejetie ginya seti through we on the round table discussion maundu mothe turamaigira metha really university haria nake mwana itu akahe aumirira kana ni athuri-ini kana ni mwana ungi wa culture kana ni kanitha kana ni kuria kungi nake mwana akahe arakorwo etereirwo ni ing'ang'i reke twambe twanjiririe haha kindu gigwitwo njohi ici iranyuo gwitu kuberi ici cietikiritio ciuke guku arauma uguo agicoka ni aritire ni akininanire mugwika atia mwita jumbe ku make sure indo ici ni twehererio kambuni ici irathondeka nyamu ici ni ciamba kweherio marwa maya nie ne njuge ni ndiranyita mbaru wholeheartedly 100% His Excellency Deputy President araugire ni kuhurana na njohi ino iranina ciana citu Mount Kenya na ni turanyitana nake na ni tukurwa no nani ngohoya atiriri ona tukiteithagio kuma nanja ithuĩ twiteithie gũkũ thĩ mashinani. Number 1, njohi ĩno nĩ gũkayũkaga nĩ gũkayũkaga kũrĩa yumaga tũtiũĩ gũka kũnina ciana citũ no kũrĩ harĩa ĩingĩragio na andũ nĩ marona kwĩ arĩa marona niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ na atumia nĩ maumagira makauga mbu nginya kuga no rĩu nĩ ndĩrera atumia mũkiumĩra ku demonstrate umirai mukiugaga ni haha njohi ĩno ĩrarutwo haha endo gũkũ nĩ mũciĩ ũrĩa njohi ĩno ĩroka ĩtondũ ti ya cuba ti ya breweries nĩngĩ yũkaga ũguo na kwĩ maitho marona ingiuga andũ rekei maugĩrĩrie njohi ĩno haha bangi rĩu ndĩramakire mũno niĩ bangi ndiũkaga kwa mheshimiwa nĩguo kũrathi na niĩ nĩ ndĩ respect ya kanitha ciothe na ngĩaria ũrĩa ndĩraria haha ti kuga atĩ nĩ ndĩrademean mũndũ kana kanitha ona ĩmwe no nĩ kũranyitĩkire mũndũ ũreoha kĩremba agaikia bangi thĩinĩ mathiaga ũtukũ na mũthuri na mũtumia mũreciria mathiĩ kũhoya no bangi ĩrenderio kĩ ati urigiciria athie kesha mundu biashara ingĩ bangi gũkũ iremba-inĩ nĩwona so maũndũ macio mothe no mũhaka tũmaugĩrĩrie bangi nĩ gũkũrio ĩkũragio we ndũngĩkorwo atĩ wĩna neighbor eka atĩ bangi harĩa na ndũramenya rekei tuge twarie tuge haha nĩho bangi ĩrakũrio haha njohi ũyũ nĩwe ũrendia irabu iria iracuku atĩ njohi nĩ rendio gũkũ rĩ tukauga nĩ irĩkũ hena thĩna ũngĩ thĩna wa governors aitũ kũheana marũa horera tarĩu ũgakora gataũni kanini mũno ta kangĩ getagwo kau kũgwetete haha ũguo ndũnyũ njerũ ũgakora irabu iria ciĩ kũu cihana ũũ na ti irabu ciki wine and spirits cihoire ũguo wathiĩ ha wine and spirit rĩ ndũragĩciria no hau na harĩa thutha hena metha andũ megũikara maraikara na kĩrĩa kĩna harĩa thutha rĩ tikĩo kĩ haha wine and spirit ĩno haha mbere so maũndũ macio mothe na tũrenda nginya kũhe macibũ maitũ namo maumĩre kware marĩ makaugĩrĩria DCCs ACCs othe no mũhaka tũnyitane ithuothe nĩgetha tũrũe na haro ĩno na tũgĩka ũguo na ithuĩ rĩ ngĩrĩkia tondũ topic ĩno ndigũkĩa mĩaria rĩngĩ rĩ tũkĩrĩkia ũyũ wothe rĩ he handũ ndĩra blame aciari athuri tarĩu no ũrore mũtumia nĩ akoragwo na time nyingĩ na kairĩtu gake akorwo nĩ njuĩrĩ marathondekwo me hamwe nĩ marathiĩ gũthondekwo njuĩrĩ akorwo nĩ kĩ hau ũguo no athuri ũgĩthiĩ kwenjwo kĩnyũthi
urathie we wiki ndurakua mwana waku wa kahii na nie ndiethie nake munena nene thetigo ugithie taoni uratigira mwana wa kahii ni mweheririe responsibility yanyu he mwana wa kahii mukinengerana atumia na atumia no marorire mwana wa kahii to a certain extent rwanyita mwana ucio arua mwana ucio ekate riu meragwo uhoro wa atumia tiganai na no mwameheria uhoro-ini wa atumia na inywe mutiriho baba maikirio riu nyingi ng'ang'i na kuria mwaikiria ciana cia tuhi ing'ang'i cie haha gatagati-ini tondu inywe mwe very busy na maundu ma migunda kugura maundu ma kuria kanyama haria maundu make no ni murariganirwo ona inywe mwina responsibility ya kwariria ciana cia tuhi atumia matingihota gwika maundu mamwe ni nguria athuri onao matige kuina rwimbo rwa mwana wa kahii anga ni ahinyiriirio mwambe mwiyurie inywe ta athuri ri ni atia mureka kwi ciama iria cithiaga ciama and I respect ciama ni njega no mutigathie o kwiyaririria o uria ukuiga mutumia waku ukuiga ciana ciaku ugwikate mukariganirwo ni gwita ciana cia tuhi hau murathie kuria nyama make sure ona mutanambariria kwaria manyu ni mwamba mweta twana twa tuhi mwatwariria mwamarekereria muthie na njira na mbere na maundu manyu no ni matiganirie 100% athuri onao ni ndirama blame ni ta mami wa county na no njurie please tucoke ibara nginyo rekei twaririe ciana citu cia tuhi witu Kiambu ni kuo kuru makenya ni kuru ndaingira haria Rwaka ngathi ngakora anake mwanake mukwaragia nake wega no athia kinya haria agicoka ndungitua ni uria muma nake soka igire gwitu mwe muto nakuo ukukara maundu no macio Kiambu gikigima nakio noguo kuhana ni ndikiona gwaku theka ati ni not any better tugwika atia mheshimiwa ingiuga njoere hara maitu mwega kinya njugete ohoro wa kurera boy child na nima boy child na thina no kiria kimakagia about boy child akigia thina atika corona ni uriga boy child na thina we boy child because inyu ninyu mwambiririe kurekia boy child otoria maituiga na maundu maria tuonagio tene taru ndonaga to ndari wakwa yai tugithiri twathiana my brother ora mukuru kungirai na ndoi kuina by the way ndoi kuina ni uri twarithagia rally card uri yes ru tiro twarithagia rally ngina ndoi kuina no ni twathiaga kanitha ukona turageria kujel you understand and ni tuonetio kanitha ni afata na me be very honest not any Sunday until today and I thank my dad, let me say that gutiri Sunday one mutu atirire mitha and I want to say ndorete television ithu tiatorirwo kanitha ni my mother your father no amwira ukrai ukrai tugai tutengeranitie nake muno tuthiete kanitha until today ndagira guthi kanitha no watonirie but to be very honest tathi kanitha umuthi ujire ni athuri igana gukora kanitha itwarie ma etini thiaga masukuru tajuria wona ndathi musemanio ati class 8 ni metitwo anga aciari ni metitwo how many presentation ngoraga ya fathers na wona ndathi ndamakora andu athika mwarie ma I congratulate you I congratulate them I say I am congratulating the men amokire kureheshia na thukuru because athuri mutio what it means I want to repeat that one na ni ndirera athuri akoro ni waku se mwinake nyumba ona handu hangi we uramenya ni uthiaga ono ucio no mwana you know me I like to be say the truth ono ucio ngi ucio ukoragwo wihithite tondu ni waku tithu twakurehire ni waku we ogo ni waigire ni waku na ni thakame yaku twaraya ona warikia we tondu onake he handu agakinya ore arega ukona father figure that's true
ni akora. And I don't think that is what you intended, athurito. Our children are getting lost because yakora kunacho primary haria nguraga primary institution core family haria bagiri o tutaigirite na thari tutaigirite sukuru tutaigirite kanitha ya bagia na foundation ngona atiriri wona ciana ici ciaga figurehead we nguraga tugikura na ndio kana we gwaku nwikiti uguo he gitu tutangiikarire nima ti nginya umuthi ona ingithidi gikore hau uguo ndigithiurukaga uguo tondu giti giki ni kia dadi ni kia baba wanyu na giti kiina maguta muci ucio. It is a sign of authority in that house. Riu ni kuona ona mamu wanyu kwanja angia gukorire haro ria buranaga nawe nayo ni giti gia thoguo guikarira because giti ikaragirwo. That one was showing the authority of the man in the house. Ni kuonania a boy was growing knowing he uria muthuri agiriro gukorwa akiiga akinya nyumba ndaragia muno ona angiakorire ni stories yuma iguru muri othe moka muhwerereire because the sign of authority has come and that is what is missing. Hara turaruzi boy child na ndramenya mutumia wa our deputy president Rigathi wa Gachagua ena thino ena murigoi wa boy child as well as our woman rep wa Muratha rimwe mwa Muratha agithurwo guku gwitu county he kadaita go Kimata who is my very good friend ndamuri rathura wa Muratha kimuri niki kurunira boy child aragia ngona mutumia wakwa ngathitie muno niguo ajiraga no kamenya ni iga point. What am I trying to say? Mwiga akinya kwariririo ri Mike handu turite handu mugrite niguo ndiragire kuga mwiga atuma mutumia wa deputy president arege gukoma ni ritano ria guthi ku rescue boy child ri ndorona time gwite fathers it is never too late baba itwothe be aya metagwo custodian na maroraga kanaya maroraga ciana mundu wothe witito handu mama wa ciana our big brothers reke tucokerere kwa our boy child tumwaririe tumuhe confidence ona ahitio muthi ndakahitia rucio we guide them we shape them ona athuria metagwo akiama mureka wega ni gututwarira imwana citu cikagimare but that is just a step no beginning. A lot need to be done. Tondu ona marikia maima kuma hau ru maimagana ni mathi form 1 kuma hau enda kumenya how they are doing let us talk to them, let us encourage them na kumera it is never perfect ati to nginya maundu magirire kurikana na uria mamia kwendaga kana dadia kwendaga na uria maitu mwega iga Mike Gwire mututigagira maboy maya tukamarira kurikana na ithu tuwi rimwe tukamekira kindu kiria manene hameraga mena umama muingi tikwenda kwao ni undu maikarire na nie riu akeja gwika maundu uria nie njikaga monkey see monkey do. Yes good one uguo uguonire urionire ngika ugakoraga ki uguo tene my grandfather aturaga ati ndariho airaga riu my brothers urun twathi kumucerera gicagi kuria gwitu ameraga ati mwathi kicha ni gwikaga atia na ni atumia maikaraga kuriko athuri maikaraga haha ja mugatereta you see they knew and there are some words that he was using to discourage yani to make him look like the hema undu muthuri ukaikara haha na no no ino watu tigirari turi bongera story nake kuna turi bongera nake turi ariria story njega o ha kitchen ingiruga arugame kimwiraga negeria sube negeria riu ugakora atiriri ona ngaro ya hikio ni mutumia ri ukora ni maru ya kitchen tondu boy ni amenyerire kuruga boy ni amenyerire kuruga riu mutumia kamwe atiriri wakiwa responsibilities yakwa ciothe cia kitchen ukamenya ni ndugaga irio njega ri tondu direga it is not bad it is not bad once in a while to be very honest gikura Netwamenya there was a special day that my dad would enter kitchen very happily and he would teach us how to cook something very happily. But that was we were all looking forward to that day. Really, ukaona muthenya ucio kamenya ona muthenya ucio ni munene when you are bonding. But not day in day out. Ati ni we wikarite haria we na nduri chef. Kwa we chef I can understand because chef is a course ni kindu gituma mundu athukume. If you are not a chef woka to compete na kitchen atia wewe ukajikirire bulb
thio kanjikirire bal thio kandutire kindu ki hari iguru uguo ningo twakoraga tukimenya atiri maundu maria maritu ndetaga my brother werwo atiriri undutire kina hari iguru tondu nake niwe wona ni ndatiruka ndagwa his better he will be able to do it riu uguo that was ona kamwana ini agikura ni kamenya ona kungiguire ngui cia kuga ni gutire handu ndaiguire ndero nyume ngarore we ukira we muturi ukira uthio karore ni ngui ici cia kuga because onagio it is a man, that is the responsibility of a man. Riu ndagika ino cirokuga ungikora tucomokete nake na rungu nginya muhuri twina ke rungu rwa metha ikuragia ati no cio no kuruthiriria cio dio menye na kwire haria ciana ici citu irorira ri joerere haria muhe ciari ari ni haha ciana iratwarwo kurua cikarua cikariririo hau cigacoka ikarekererio marariganirwo atiriri after kurua gukaga discovery ya maundu mo haha niho marenda ku discover iretu nikimekagwo haha niho marenda ku discover kunywa njohi niki giki haha niho marenda ku discover tuthigara ukona ni nginya ni marathogota kindu gitagwo gatheti haha stage gaka ka discovery niho ciana twacirekereirie na niho irorira uguo ingienda athuri haria mari na mundu urajigwa muthuri wina mwanake tafadhali cokai haha niho ciana irorira na o haha tani ukarora ona aria marekira na mahu ni twana tutu twarikia kurua tondu ni turathi ku discover tuiritu na haha ni twamarekereria please ingihoya athuri rorai ciana citu age ino makira haha ni uguo kungi ni megwicukara happen riu nikio ndiraiguira boy child ndagithi ndakinyua karikari ndagikoma mutu he gicaitani kiumirite na gicaitani giki gikundu guothe ona he kisi turareheirwo tuna mweshimwa kundu gwitagwo banana na kanunga ndwakinyua ndwakigwa mutaro ndwakimenya thikũ ici atumia tioneki ithuĩ nĩ twatengerire nyũmba tene wĩra ũrĩa ũrarutirwo anake acio reke ngwĩre nĩ arũme arĩa angĩ na nikio ndĩrera aciari ti ũrĩa tene wetigĩraga kairĩtu gaku gatikaimire gatigekwo naĩ rĩu nginya tũmwana tuitũ they are not safe aciari ono gigatuma nduka-inĩ keep on tracking him riu ti ũrĩa tene weciragia ukaiga atĩ nĩ kairĩtu na ũmenye kamwana gaka gatakwĩrĩte tondũ gatikĩrĩ kĩgĩihuta kairĩtu nĩgetha ũmenye kwĩ sign of something that happened. This one cannot happen. Ũgakora mwana waku nĩagire confidence ndakwĩraga depression ũkona ndarakita mwana ũrĩa ũroĩ tondũ he kaũndũ ona ũrĩa aciari ũrĩa tũtũratũra kairĩtu wona wathi somebody akũhutia ũndũ ũtarĩ mwega ũkaripoti rĩu ona tũkeraga tũmwana wona mundu akwariria handu kaigua it is not right kana akuhutia tutirai hana we Mike urona arimu agithi maikarite handu thi makirora makenete muno marathekete na wacha kira kirandurire muno ngwiri umuthi na njugi umuthi Mike ni kuona marari atumia magatheka makigwaga thi makionaga uria turaruta ciana citu nonire clip iyo ndirangenirio muno ni thirikari acio magirwo kurot in jail ona matiagirwo kuheo atiki kuigirwo mawakiri ati muciari mugima wikarite handu thi erorire ciana gaciraga atianga sijui mitugo etari miega we are lost no to tutitirite na nitwe kwina andu Ngai turi na mbere tukiaragiria ciana cioka kuria mapasta youth I congratulate you dina mbere mukigia seminar mukorwo nayo na ciana ici to cia youth tumaririe na mutige gwitikira matathiite muno tukatwambagirire tugikwa gukinya ha twerofu mugatwa tutu twatene nigetha mugoka mwaritie na tuo because if this child dana semania na mataro mucie agasemania na mukanitha-ini na agasemania na mathukuru enda turikie tukirekereria na no njui no tukugia na muthenya ungi next week ne tukumenya uria tugwika urumwe uria President William Ruto ararehe na muno makeria thiini wa Mount Kenya no itu gutwikati ni agwita aya nageta na kamera reke twikare thi twaranirie no urumwe ucio nyingi no uracoka ukaje kurehe thigithigi na kuria matura-ini ukaigua aya nio
mehakwe muno na president anio marenda uko mehakwe muno na deputy urumwe uramutwara atinyu ti hakwa ri no ni ndi mundu wa Ngai muno haria gatagati ndiracokio haria ibuku-ini ria Ngai haria augaga atiriri ukai twaranirie ati ona angikorwo mehia manyu ni matune ta gakaraku ni ngumuohera na ni ngumathambia mahane utaira tigo noguo ona ithui tutari na urumwe tutaiguanite wira ndungirutika ona hanini the fact that president witu ni ararehe aya othe tariu ni ararehire no mugi ni ararehire riu twina Jubilee riu ni itu ino riu ni itu ino ni rokire othe twinayo na ni itu aya ona ndungika na no kuo maumite na no kuo ya no katiba yao megucenjia tu kidogo tu meheria indo ingĩ no riu na kurehe othe wira ni ukurutika na njira imwe wega piu tondu ona ithuĩ ta Mount Kenya ni tukuhota ku negotiate ona ni tukuhota ku negotiate mabarabara mai ki maundu maria mothe turaria ni megwikika tukiaria na mwari umwe no matingiaririka angikorwo ni turahurana tariu ndathi kugo Jubilee goko aria angi magoko aria angi no riu twina kiongo kimwe it is easy na wira ni ukurutana ni ona ndiramu encourage muno arehe othe na ithuĩ twitikire ati ni maroka tutikahane mwana uria wa ibuku-ini ria Ngai nake wathie wetitie indo ciake ciothe agithie ciathira acoka agikora mwana uyu ungi na kiundu kiu uguo ni meguka othe ni maroka no o mundu ena space yake na haria agirire so for me ni ndirauga ni moke othe ukira andu a Nyandarua kwaheri ni Nyandarua itu thengiu muno ni ndimwendete na no ndiramurutira wira maundu mothe ni mekwagira fataraitha na lake itu reke njuge ni dryite na ni undu ndirahurana naguo biu nigetha turorerwo lake iyo tuirigirwo uhoro wa nyamu guturia hippos ni iraturia ku ng'ombe cirauma kaunti ingi ciothe ciroka iratuninira mai maitu mairia no ni turarua na CS Kidiki arari gwitu na ni aratuacuire iria riu ni riku protectwo ni riku irigirwo na ng'ombe ciroka tariu taira ni kurari na ng'ombe more than 500 ni all Borosat riu tiga iria ria hwari cirambiriire riu guthie mutitu iracukumwo riu mutitu uguo na mutitu witu ni ukurio uthire ni ng'ombe so maundu macio ni turahurana namo fataraitha ni roka uhoro wa mabarabara maitu ni turarora mai ciana citu maundu ni mega na ni kwega Nyandarua ndimwendete ni tukuona na wiki ino santi mheshimiwa tukirikia muno tuke-emphasize undu wigie urumwe witu ithuothe handu mungiko handu aruma ndatwaturite haha na ikimuri tukiuga tucokanirire na ngwiciria hindi ya gucoka thutha ahema ni rakinye tondu riu ni ndirona andu ni twitikirite kunanira njung'wa ni turaria na deputy president niwe wari wa mbere guthi kugira andu aya nonire group ya kanini kega ya Sabina andu ciothe mararia Jubilee na wona maima kumucerera kimona mathi kwi president na arama welcome na ingenda kuga everybody ni ari kiheo Ngai akoragwa muhete tunginyitana turi othe andu itu aria tuhetwo Ngai atuitiririe maguta na andu itu magatwenda o mundu arehe kiria nake metha-ini tugukorwo tukinyitania turi othe tuhote gutwara urumwe rwitu rwa kirima na mbere na tutige haranio na tutigare wiru na ndagika ino ni ura ndirera andu athe atiriri ndagika ino mwena-ini witu wa kirima twambe twarithie to niyo university ino mundu tunyitirire ndagika ino no ruratuiguithania no ruraturehe hamwe etagwo Rigathi wa Gachagua niwe wiho na niwe Ngai arekirire handu hau na tondu ni ndimucerire na Mike ni ngwenda mucerere inogene please uthi wikare na Rigathi wa Gachagua our deputy president ithi uthikiririe wendo uria naguo wa kirima
no ria angenda gutunyitithania turi othe no ria angenda tuthii twi kindu kimwe no ria ena passion ya kuona mundu witu ni akugia ciringi handu hothe ni akugia ciringi ona ungithi gwake muragia ni andu itu maraiga atia you see ena bata muno ruri na ithui turari behind tutige tu maundu tu tunini tu side shows no ungihe mundu hinya ni hota guthi kumutetera na kumumathira tungimuhe hinya ingihoya andu a ruriri witu tunyitane turi othe to put our weight there nigetha nake tuma mutumathi agatumathire agathi gutumathira kura gwitu kwa William Ruto na William Ruto ni atwendete na atucokagiria ngatho ni undu uria na ithu twamunyitirire nake ni rona kure iguru amarehete kumarehe ginya na guku kungi niki he is not the president of Kenya kwanza he is the president of the Republic of Kenya na no ende kurutania wira na mundu wothe toguo ndega mundu wothe ena hakiri ciake ora tungikuria Kenya na tutige victimization ni ndiuga tutiga kona opposition that is not what I'm saying opposition it is good ni tuigaga on check no ndukanagirie reke ikwire na ni njiraga andu Mike no ngoro na giti gia thika jikanire na CDF yakwa eyo tu gutiri undu ngejika daima haha ndenda gukona talent show nonire gukwa babu na mamba ni ara thurire Churchill now ona ndirakenda ambiriria gwakwa okay showcase talent yakwa hau gasaka saini umwe jigo ni ndangorero maiga nona imwana mona nie no ikwira gwate Europe ni kuonania atiri ona nake aya riria maguthia heshimu aria maguthi kuona William Ruto believe you me ndungithi kuona muthamaki ume moko matheri that one I can tell you ndungithi kuona deputy president ni njui umeta ru thiaga ngamura hurira ngania akahurirwo hurira ngania ndungithi kuona cabinet secretary ajeterire kuma gate tondu uhoro ucio ni wikitete so ndukanorie mundu and he is the president and tugekera muhaka atiriri siasa na uthii wa nambere na ndikanaigwe mundu akiuga ta maendeleo magira go state house I wish no jitu wone uri ingiguthuka ni ndiramenya ari he kabara rita rimwe tu ndathire ngimwona twimite mahoya kundu gwetagwo Embu ngikorwo ndi ndege-ini yake muthenya ucio umwe barabara yakwa ya Kiganjo nirekirwo rami muthenya ucio umwe kuhiuka tu muhiuko mama uguo aiga simpatie mujumbe wa Thika ndagika yo emu andu matige kweta maendeleo tikuri ati no nginya uthie no he undu ngithinikiria mundu wigue aiga atiriri na network ngirago ni kumenya ngenda kwira andu akwa athika makorwo na wiki njega ngai wa moya monekanire wiki ino wiki no ingi turathie ni ndirathie na PS witu wa githomo witagwo Berio Kipsang ni ndambirie secondary ingi jeru iretwe Jamhuri Secondary School twako tugithi kumihingura twina PS ucio wona twarikia umuthi muthenya wa umuthi daima na ikyo ndaiga ndungikara ati maundu makurehe ndathi gucaria babu na mwamba ahe muthenya uria nake aroka tuthi tukorore talent na we wikarite kuria Thika uwe mwana waku ena ga talent akorwo na kuona no ende kuonania mwire ni tugacemania na mwire audition hindi cirathi na mbere tukihariria icera ria cabinet secretary witu wa sports culture and art na youth witagwo Ababu na Mwamba santi mukono wikijega ngai amwendekithirie blessings ciake irathimo ciake mukiumagana na mugicoka amen favor ya ngai muigane amen santi nitucokagia ngatho muno we don't take it for granted ati ni muire mahinda manyu muoka mwaka umwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra yake muri so asanti sana mwacoka mukimageithie muno deputy president mwire ndingĩthũra ona nĩ gũikara tuikare thĩ mwarangie mũthungu mũrangie asanti sana nĩ ngatho nyingĩ muno mũrori witũ nĩ ngatho nyingĩ muno nĩ ũndũ wa inyuothe mwaka mũgĩtwarĩria mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha tuthie mwe kwa mwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa mũthuri Tinjoroge nake arĩ njogi ndikanoigua atĩ ithuĩ twĩtarũme handũ tũtirũkĩte kidogo na ihe citũ ithuĩ rĩ na handu haria haramakia ri ni uria ithuĩ tutire na ũndũme witũ ni ta ũthiĩte ũgĩthiraga thĩ ũkĩringithanio na utumia kana atumia uria femininity yao ihana na he handu ndakena ati ona kahinda ga kwaria ona mũndũme kũiguĩka mũgambo wake mũciĩ nĩ mũthiru eni koraga ona tu oraria na niĩ nyonaga mũthee aingĩraga nyũmba tũgakira ona tukehe mĩhang'o to mũthuri wa kũndũ kũu na ndarĩ na ndanakumana na ndarĩ ũndũ auga ati mũndũ ahũra
no nĩ mũĩ harĩa nĩho authority ĩkoragwo ĩrĩ weka kaũndũ rĩ ũkaigua ũkoria atĩrĩrĩ na ithe wa Mũroki nĩ njũĩ andũ arĩa mamũinĩ mekuga nĩguo igaga no mwene watho ũcio ndanashout no nĩoria atĩrĩrĩ rĩu aramũria we na mamu wanyu na your brothers no mwene kĩ watho ũcio oh my very nice aya rĩu ndĩreciria rĩrĩ reke nyambe ndwarĩa mwĩroreri mohoro-inĩ maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩa thĩthano thengio mũno na wĩre mheshimiwa Alice na mheshimiwa Faith nĩ meka wega mũno nĩ matarĩria wega mũno na mahota kwĩra andũ kaũndũ karĩa karĩ kama to gũtongoria nginya mĩciĩ itũ nĩ kũrabatara ũtongoria asante hau niho tabarĩra yake mũrĩ yathira reke nyambe gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthunji commissioner wa IEBC ũgwĩtwo Irene Masit ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa ana marĩ ombanĩre nĩ hĩndĩ araruta wĩra wake wa mũico kũrĩ ndundi ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo gũthuthuria mĩtugo yao hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũcio ũrathirire ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo ya Masit mbere ya kũrekereria itua rĩrĩa egũtuĩrwo na ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICD tũthikĩrĩrie nete kũrathi na mbere. And have again relied on decisions from our courts and from the Supreme Court of India. In fact, India expanded the doctrine and said it doesn't have to be only parties before the same parties before the court or before the tribunal, but the same issues. The issues of August 15, the Serena Conference, were determined by the Supreme Court. You are being asked to revisit the events, the meetings of 3 a.m., 2 p.m., and 4 p.m. and Serena Conference. All those issues were before the Supreme Court. And you're being told to revisit them again. You're being told to reopen one part, and they don't want you to reopen everything. Your Honor, don't accept the invitation by the lead counsel. If you open one part, then you'll have to open the entire judgment of the Supreme Court. Is that what you want to do? Your Honor, the issue of, then the definition of serious violation of the Constitution, gross misconduct and incompetence, again, I've set out in paragraph L of my submissions, and I've relied on case law. My Lord, in Nigeria, Supreme Court, they determined the issue in the case of Muyiwa Inakoju, page 531 to 582. And again, they defined what gross misconduct is, the law relating to it, and when it can be invoked. And the Supreme Court of Nigeria said, don't use impeachment proceedings to settle scores. The judgment of the Supreme Court of Nigeria is detailed. Remember, my Lord, our first presidential elections of 2013, our Supreme Court relied entirely on judgments of the Supreme Court of Nigeria. I'm inviting you to do the same. When it comes to impeachment, rely on the impeachment judgment of the Supreme Court of Nigeria on what the definition of those gross misconduct and the other articles. The Supreme Court, of course, I said again, the Supreme Court also said, my Lord, in that case, that anybody sitting on impeachment trial must be above reproach, like Caesar's wife. My Lord, on incompetency, I've relied on the decision of the impeachment of a judge in America, Honorable Floyd Barber. As I said, in America, impeachment is the same for the president, vice president, and judges. Federal judges, not all judges, federal judges and the Supreme Court judges.